Hello mtazamaji na msikilizaji wa Celeb Kona KE pamoja na Cheme Media and Angeshao Media tu, popote ambapo ulipo na popote ambapo unatutizama. Kama jinsi ambavyo mnajua, kuna conversation ambayo tumekuwa nayo all over the country recently. It's in regards to the impeachment of the Deputy President of the Republic of Kenya. Na aswa watu kutokea katika eneo la Mlima Kenya wamekuwa wakitoa maoni yao, and so today tukaona ni vema kuweza kumtembelea tunakuja angale Akorino President, yes, mwenyewe Eli Presidente, yes, aweze kuongea aswa, tuambie maoni yake aswa kuhusu Akorino wanasemaji aswa kuhusiana na impeachment ya Rigathi Gachagua. Acha ni mkaribishe mwenzangu pale, ndipo tuweze kuendelea. Nashukuru sana Felix. Sitapoteza wakati, wacha tu introduce our guest. Naye ndio watoro wa mother. Yes, the Kikuyu Akorino King. Tabu Akorino King. Yes. Akorino President. Mm-hmm. Kwangu niko salama. Mm-hmm. Lakini nawakaribisha sana hapa. Mm-hmm. Felix na Chemi Media. Mm-hmm. Tuongelele mawili matatu kuhusu nchi yetu. Ndio. Nchi yetu ni ya muhimu sana. Bila nchi, mm-hmm, bila amani, mm-hmm, mambo haiwezi enda sawa. Mm-hmm. Kwa hivyo nashukuru sana kwa dakwali ya na Gikuyu wega nigetha mundu rathikiriria hali ya kimenya kama minioka. Mm-hmm. Na mwiroreri na muthikiriria wa Felix na Chemi Media. Mm-hmm. And tumeita Ani Gachau. Yes. Ndamu gaithi guo the muhari ya hothe muri na karibuni sana direti itu ya muthenya wa muthi tukirola shigi fururi na impeachment ya Deputy President. Mm-hmm. Yes. Mm. Tukwa beregia mwe na waku, be urauga atia? Makanga, dereva, wote waende kana urauga atia? No, jage kuwalia uwa regi ya dumauga dereva na makanga waende, wote wawili. Lakini minge, ningesema walimini wote. Nigetha thayu ugieho tondu nino njuge atiriri ku impeach Deputy President ni kuongerera thayu, ni kuongerera rumena na kuongerera ngui na kurehe maundu maingi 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 megutuma bururi ucoke kundu kunene muno. Undu ungi wa keri, ona tuga ni ne impeachwo na rĩngĩ ona acoke ona President makiuge onake nĩ akiumĩgĩte-inĩ, still bũrũri ndũrĩ stable atĩ no mahote kuga atĩ tũngĩkorwo tũtigwathwo nĩ ũyũ rĩ tũgwathwo nĩ ũyũ. Ũguo ona bũrũri bado rĩ ndũrĩ na anja thutha wa impeachment either ya makaa kana ndereba hau mbere. Ũngĩrora bũrũri ũcio rĩ ndũrĩ na mũndũ ũngĩwoya, ũguo moko marĩa merĩ moĩkaine andũ established ni President na Deputy President, ni maramenyeka wega aya nĩo. Ũngĩrora hihi guoko kũrĩa kũngĩra ikĩirio ũthamaki ũcio korwo nĩ erĩ mehere rĩ rĩngĩ nĩ mũndũ ta Raila, kũguo bũrũri ndũrĩ organized. Na no njuge atĩrĩrĩ kando noguo rĩ no kinya mũndũ eũrie mbara ĩno yothe rĩ ĩgũtumĩrĩria kũ na kĩhumo kĩayo rĩ nĩ kĩ. Ningĩenda ku address direct njuge atĩrĩrĩ President rĩ nĩ abĩrĩte mũno na kũbĩrwo gwake rĩ nĩ abĩrĩte mũno na nĩ egũthiĩ na mbere na kũbĩrwo kana nĩ impeachment ya impeach deputy kana mbunge impeach deputy kana ũrĩa wothe gũgĩkwo nĩgetha kũgĩe na impeachment success Gachagua ehere na kando noguo ona no arizaini no imegete-inĩ tondũ maũndũ makĩrĩ merĩ. Impeachment no age kũmĩeterera na kĩrĩa kĩngĩtũma age kũmĩeterera rĩ nĩ mathĩna marĩa magũkana na impeachment. Hmm. Tondũ wa impeachment ũrutwo gĩtĩ-inĩ nĩ njĩra cia kĩwatho ĩyo ũrĩa rĩngĩ andũ makĩiguithanĩirie. Uh-huh. Nĩ ũrĩ na maũndũ maingĩ mũno ũtakahota gwĩka, koguo mũndũ ũcio ndangĩhota kũingĩra siasa-inĩ hĩndĩ ĩngĩ na no agũgĩ siasa tene na tene. Rĩu ningĩ kũrĩ na rĩũrĩro rĩngĩ tondũ njĩra to ciothe to icio no ige atĩrĩrĩ handũ ha gweterera ndutwo njĩrwo nĩ andũ mandutire kũringana na ũrĩa mathondekete rĩ erute wegĩtĩ-inĩ
Neo ri no yoneke job no ni safe site yake. Tondu ndakugirio kurugama na handu ona wagutungatira thirikari wirunguru aguo kogu kuhatikite muno kana tare kuyaririo ri yaririo ri. Umaja wethe gitiwe arive. Maundu maria we atekite haria mbere ya meke na meke ringi. Kogu no njuge atiriri ni hakwa ni mwenyewe. Kwina mauru maingi muno mekuoneka na thutha ucio. Tondu ona eja wa thirikari gacagua ni egukorwo akiruta wira munene muno wa gukocoa munene kana gukigina na njokanirio nyingi muno nda kuga atiriri mugikuyu ni acoka njira-ini egucoka njira-ini ya gukorwo ari opposition na ni hatari muno no tutikuga ni hatari tondu munene ri ni failure na njira yake. Nikuulize swali. Mm-hmm. In all the years, miaka yote ambayo hii nchi ya Kenya imekuwa, hatujaiona Mkikuyu akiwa ndio opposition. How comes this time ndio tunarudi kuwa kwa opposition kama Wakikuyu? And nyinyi kama Wakikuyu mna support ya kwamba Mkikuyu in the opposition? Wekagwa tere mufira ni ugarurukana go. Ni mufira wagarurukanwo ri. Ungirora hindi iria ri ya kibakiri hindi ya thirikari yake yahatikirwo ni andu kuma na nja muno ikihatikwo kuma na nja ni maundu macio igwa ma mapektagoni na andu yani we ni we watigitwo e wiki gitiini na Kalonzo me gitiini uguo no andu aria mari nja mari ingi muno mang'etheire muthamaki uyu gutiari kwega uguo no njuge atiriri riu reke tuikare nja ona ithuĩ tũrũe twĩ opposition nditere mbere ti ũru tondũ system no ĩkũrege reke ĩikare ũguo ona mũgĩkũyũ to nginya ona akorwo thirikari-inĩ no ĩikare nja aragie we arĩwe tondũ nĩ akũheana directives ciake tondũ waigua kĩrĩma nĩ gĩgũcenjia reke ngwĩre kĩngai kĩrĩma nĩ gĩgũcenjia na kĩrĩma nĩ gĩkũgĩa na ũthamaki wakĩo guo mwenyewe ũndũ ũtangĩhota kũũgarũra wanyita na maundu no marikoo me marito no reke ngwire undu umwe nigetha ngerie ndi nie na njarie kingai riu ndige kwaria ringi gwita tindikaiguike tarĩ maundu ngwetherera uguo bũrũri ũyũ ri ni ũrĩ na kĩrĩa kĩagĩte kuo na ni ũrĩ na kĩrĩa kĩraũnina na kĩrĩa kĩranina bũrũri ũyũ ri ni atĩ mũndũ ũrĩa waringio rũĩ ri na to president we kipeke yake ni andu othe mundu wa ringio ruiri ni areyo era uwo cio cio akeyo era uwo cio cio ni we ringirie ewiki ona no koro gu mukite ha ugu muri ha ugu ri ku mundu uri ugu woni ri uri ungi ri akika no no rakorera mundu ucio wathi mbere ya andu aria ngi ni ara gutambura ki ni ara gutambura mundu uyu ungi wa mwikiria hara tareke ni njoka to ni nyenda gucoka bibiliko nigetha umenye mundu wa keri ni kuga atia mundu wa keri ri iguru riria kwagire ngai ni arenda kunina the tondu ni ona andu ti athiki na matiragira njirini ciake ri kwagire umwe ogire atiri ni ni ngwenda guthi ku nigetha thi ngarie nao macoke njirini ciaku handu aguthararia wira wothe uria waigite na niho mwathani eriwa atiriri Jesu eriwa ati ethie aciarwo ta mundu koguo thamaki-inĩ wa iguru ri onaguo ni ũkontroragwo ni uria wa keri to twakinya iguru rimwire twakinya tukifika uko bikuni twakinya iguru nigetha cira wa ngai utuĩke ni warĩka tukaribana na mundu wa keri uyu wĩtagwo mwathani wĩtagwo mũrũ wake wa mu gũtware Misiri Misiri nakuo ri nigetha uthamaki ugie njira kana nigetha ruriri rwa ngai ruthie wega kwambindithie atiriri ngai ateithie Jusufu ni tondu kwari atiriri uthamaki wa Misiri kwaya gukagia na uhoro wa kwaga gugatambura karuriri karia korio ni gukoimite ngai agikahe kaundu kega kagereire he Jusufu agika undu mwega agituo wa kiri uthamaki-ini agiteithia ruriri rwake bũrũri ũyũ rĩ no nyende ngwĩre ona gũtirĩ mũndũ ũrahota kũheana rũgano rwa gacagua aumĩte kũ okiri atĩa athiire atĩa nĩgetha ikarĩre gĩtĩ kĩu na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ ona andũ no mũikĩrie moko mamũhũre
mambo ka maundu maingi no mundu wa keri ahenagwo ni nga ahenagwo ni ngai na gitumi giake icio ne ndarengia kugeria gwetha kana kugeria kugera njira ya riri ya njire ya kukuni atiri mundu ucio wa keri ena hinya onake kugu njuge atiriri hihi ri ni hatikano nene gite ho ni tondu wa ni thamaki uraigwa wari wa mundu etagwo Nebukadinezaru ona ni akinya hari igure rore iyo ri ekite maugo akiona tari we ruto ni kuona arona tari we tha ici ke twarie turinge hari aho arona tari tari we no na tari we mundu ure wonire tari we agikara hari iguru akirorera nyumba ugo ni gwiroreire gacagwa komu no tareke gwire atiriri mbere ya kwirorera maundu mothe ukona tari we ri mbere ya ucio wonaga tari we wikinyithie hau ri mbere ucio uthondekagwo thamaki wa kuiganirira igonyo ri igenyo ri mbere yake kuri na kuria nyeki miaka mugwa mugwanja uthamaki wake ukwambia kugwa o umuthi uthamaki wake ukwambia kuharaga na impeachment kana kurizaini kwa mundu akwambia kugi onake trust ni kwaga riu okorwo ndaramenyete kuri agency icio imire ni ndi cigwika atia agiuka kuhura munene uria winja ati uge ati uria ni ura control agency bururi wothe ukumwera moko na riria muico kuru nginya ni giti giake akionaga tari mundu ngani uria mwika ati uria muzuia tereke indi mwire undu umwe president ni amenye thina wa bururi wake ni ki thina wa bururi wake ni riri aingirire na nguyu thamaki-ini agiuka kingata itonga iria ciitagwo iria inyitite bururi uyu ikihithia utonga wao kungi riu bururi nduri kindu ona thaici gutiri na kanyamu nikio rendia kawanja kia ndege nikio areka atia na nikio urona atiri tondu utonga wina mugikuyu mbari rigukorwo ha mbere nigukorwo inene muno utonga wina mugikuyu na thiri-ini ino andu aria metigagira mundu uyu tondu mena mbeca ciao makiaga kuinvestera bururi uyu kukiratuma bururi uyu ume koguo ruto ni wothirite tondu nio waremirwo ni kuingira na njira ya kugia ndugu na itonga cia bururi uriku cikeheria mbeca ciacio guku ni uranyita meheria mbeca ciacio bururi ukoma gwa gukomba akaga riu ni wambirie kwendia bururi oki o matina o matina ni mwire atiriri anja ya bururi uyu ri ikoima kirima-ini kiriku kirima-ini giki tondu arendaga ehere nigetha ahote gwika maundu ahote kunyita strong hold cia mugikuyu wega nigetha ahote kunyarira itonga icio ciina indo wega imatari na mundu wiho thirikari-ini ati niakuruga aruga mwena wa kirima koguo njuge na njira ingi atiriri naguo kuhi muno munene president ni wobirite na njira ya guthondeka kana chance yake ya guthondeka iri oho no riri mahinda ni mekirie atia ni mathirire ni athakire kandi uru na ndaramiona hanini kuratuika hindi ya uhuru wendonirie ruto maundu ta mau niki aronia uyu wa kirimu o mundu ureke ngwire o mundu kuri kiria ateng'eranagia nakio ni wanyita kuroneka atiriri mundu ugwitwo ruto uthamaki-ini wa uhuru ri ena kiria we endaga koguo ena kiria ateng'eranagia na ena kiria ateng'eranagia nakio nake uria wi mbere yake uhuru ni arona na kuri uyu athie na indo itioyagwo oro uguo tondu ndungiuka uge ati ni twaingira thirikari-ini uki we wina mentality yaku handu wa kurumirira bururi uria uthia na nikio uraigua atiriri aingirire na uici handu wa kuruta wira ni mundu uraikara akiroraga atiri twaingira thirikari-ini na ni arenda hihi maiganane na uhuru no nayo space ya uhuru ya haria ari na haria ruto ariri ni kindu kina maundu maingi tondu ona utonga wa uhuru ndangiwita wake ni kuri indo ciethetwo ni ithe niguo koguo no nyende gukwira ati aingirite ari ona maundu make na mukoroko o ucio ari naguo thirikari-ini o iria noguo wonirwo naguo ukibangirwo o ukuonaga indo citu ii no tucieherie na uingire bururi utari ki utari kindu bururi uyu ni kumenyeka itonga cia bururi uyu nicio itara invest bururi uriku bururi uyu mbeca ikaga riu ri step iwe ingi ri ni gukinyira andu na hinya muingi ni uranyita ona akorwo andu marona tari gacagu utangethetwo andu aria matangethetwo ni a uhuru na nio ndirakwo atiri bururi ni ukuritoha na ni ukuuma muno tondu haria mundu ucio arenda kwerekera
nigo thie kuga indo ici niku yuciyi na nikero na manyua bahu na kero riri rwenda rwa ti ruri ni ruhige na rumenye na kuria tuthiete na andu no mamenye njere ria magerete no ona nige yurathi magandu na akamahingurira njira cia kumuime cia kumuguria rigi na rigi ritihinda ria kumena na mundu to ni agite na kanyamu gake kana nikurerwa nganite ga ni ekite atia ihinda riu ri tondu ri ari ho ri tutikwamba gucokia moko maitu na ku tondu ru taru thaici kungigia na gitungu gituike ati ni kuiya kiyite basina basire keito gikiye ona kio ri ona we ukwiranite no muthimu ye gitoka kiria ukwira ha tondu ni ngi moko bia gucindanira we ri wakio ya nyingi na ni ona ni ndikioete kugu kuri mundu ngikwira handu hariku kugu aje no furuli thaici ri tiende akucokia na guku ni kurehe maundu meru president ori ngini wo ferite ni tondu wakwaga kurehe itonga icio ciothe iria ciina indo ciacio nyingi bururi uriku aria mena utonga wa bururi uyu amaririe wega mere cokei utonga wanyu bururi uriku ti ta uria mwanyonaga mukora ni wanyita amere ni mundu mwega kwaga uguo ri egutura ng'endo cia guthii kwaga uguo ri no arihurwo ni tondu wa kwendia kiwanja kendege ni tondu wa gwika undu uri ungi aguthia giciragia ni tondu wa kuoya hinya wa uthamaki erekere andu individual so, na maundu motoka uria manyitite umeongea in regards of the Bible so meaning miaka ya Ruto ile saba ya Nebukadnezar ya kula nyasi msituni ndio inaanza sasa ndio inaanza ni either impeachment kana kulizaini uthamaki wake ukugwira ha ukugwira hau wona kana kashagua ekugira impeachment ya guithio kana we mwenyewe kuga ni eheria kiria kirahanditwo ni mundu ni egukiona na mai na maitho ni itho kiuga atiriri ambiririe gutengeria gashagua nake tumurio nawe ndukiume tondu nae ni turagukwikwi gwikwira uguo kana ni kuimbiju kuimbiju mundu ati e tondu mundu none atiriri mundu uria ithititha ngo nyingi ciukite ikerwo agakigirirwo maundu maingi ni oete ni ekite ni arathire kundu kuratuika ni arari uhoro wa ruriri reke nguria ati kai negotiating power ya mundu gwitwo gashagua ri kariri kwa korotia gwete kirima giake tondu nikio kimutonyetie thirikari-ini ukabira urokira ku na ithe tio tikio kiaroretwo atiri kwagite kurutwo mundu ngiruriri-ini rungi niki arutirwo we tondu negotiating power yake yari andu akire ya andu akirima na niyo rutu enda niyo rutu endaga no tondu ni akinya in power ri ni ambia kugura andu tondu ena mbeca ri no age bata wa ruriri ruriku no age bata wa kirima kiriku no kana ni ingire thirikari ri ni ati kirima giki ni kia batarie nigetha ingire thirikari aingire thirikari-ini ndungihenia ngai ndungihenia ngai etiki kana arege kirima kiu no kiuge kumugwithia tondu aingata mundu akiugaga ni yite kaiya miaka igana gukiyuwe arari ku in short whether ako impeachwo kana arizaini kurizaini no gukorwo na bana no gukorwo na bana na ni kuneneha muno tondu undu wa mbere uria we eheria ri ekuga ndari na watho ra mubinga kurura bururi uriku ni wanyita hindi iyo niguo ngiambia kuona mawakiri make magithii igoti-ini kuga atiriri mamucirĩrĩre na andu magie riu ahane tari opposition leader ekugia na hinya maita ta magana mau matano president athi kumutindika ringi akerwo ati onawe umanja tuiyaga nawe ni wanyita uguo uria gukorwo akimwita umanja urwo nawe ndiukaga ni wanyita na president angihota kurizaini take president angihota kurizaini ta deputy uyu deputy ni hinya aretigira wa president tondu ni mari president ni president na we na mahinya mai no ndangi resign wira koguo ekuhurwo egiti egiti-ini ni uranyita ona kana ni uhoro wa kuimpeach na gashagua oime ukirwo atiri ni wagituingatira uyu ri ona we uma tondu nawe kiwanja ni uraire ni wikite ona ni wikite ona uguo ni ta kuga atiriri uthamaki wa Ruto ni muthiru hatiri undu ungi ni muthiru na ndakurwo uguo ati kana ni gashagua kurithaini umuthi uthamaki wa Ruto hatiri in another angle ni ukuona ta 2027 Ruto agutobora ona ndangikinyia hau ni inegenere munegenere ndimunegenere
aji gwika maundu ndirageria gwetha thini ya kiroho guoga mugaro guoga ri wona nie gwika atia riu na kuna ni ndiona ndu duma dena riuriro uthamaki wake ni muthi ni muthi ni niki tondu ahaicetio handu iguru ni ngai agacoka akona tari we utumi tari we ngai tari we utumite bururi ukinyaha ukinyaha u ni wanyita akona tari uguru utumite kinya kiumia kiega kuna twika ni gwathia guka ni thaini ageka kiria kaundu ta fundraising na ke and then aigirire thamaki ni uyu ni undu wa gukorwo hari uguo mbere kanithaini we ta ndungata ya ngai uhoro uyu uwonaga atia tondu andu maugaga ni kwihitha ehithite kanithaini maundu make ri ni mekwiyumiria tondu reke ngwire kuri andu marehitanie na ngai ndikwamba kuga ndaitikiti ngai ndikwenda kuga ndati wa ngai no ciĩko ciake rĩ o ũguo ũraigua andũ makiuga rĩ noguo irĩ ha no cirĩ mũtuĩra cira ndiũkaga nĩ wanyita ta rĩu nĩ ũrarora kona makanitha nĩ mambia kũrora makauga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ maranĩrie na mũndũ ũrĩkũ mũthamaki nĩ amenye ũũ nĩ amenye ũũ kĩu ti kĩo gĩko kĩa mũndũ wagerire kanitha-inĩ gũthiĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩ wĩra-i wĩ wĩra-inĩ nĩ wanyita kũiganĩrĩra kĩgenyo ti kwega tondũ maũndũ maya mothe mararehwo nĩgetha gũtuĩke higacagua rĩ ona nĩonekaga tarĩ we warahũrĩte kĩ jenzi nĩaranyita maũndũ maya mothe mũthamaki areka rĩ nĩamenye anja yake rĩ no gũcoka maru-inĩ aherere itonga iria ang'etheire akĩingĩra bũrũri ũrĩkũ ikĩũra ikĩehera nĩaranyita ĩyo nĩyo anja yake ona ũhoro wa mũndũ ta tarĩu Raira rĩ Raira ndarĩ na hinya ũguo atarĩ hau ndarĩ na hinya ũguo atarĩ handũ harĩkũ korwo Uhuru akirire ta Kĩbakĩ nĩwanyita ngwenda gũkwĩra na ma ona thirikari ĩno ũrona ndĩngĩathire ũguo ĩrathiĩ nĩwanyita angĩakirire ũguo atĩrĩ ndaiga ndĩ neutral ndikwenda kũrũa ndikwenda kũendorse mũndũ nĩwanyita ngwenda kuga atĩrĩrĩ hau tũkinyĩte tha ici rĩ tondũ hĩndĩ yacaindaga na ũyũ rĩ nakĩo kĩrĩndĩ nĩ kuugĩrĩria kĩongagĩrĩria mũno no korwo nĩ kwĩeheria ehererie na akiri oro ũguo na gũsupport mũndũ ona njĩra ĩno ũrona ndĩngĩgĩte atĩa ndĩkĩonekanĩte kwenda kuga atĩrĩrĩ Uhuru nĩ onanirie kwarĩ na pressure ya maũndũ make na maũndũ mao marĩa mateng'eragio nĩ mũndũ ũrĩkũ nĩwanyita na kiugo gĩkĩ gĩtagwo hustlers kiugo kĩu gĩtirĩ ngai thĩinĩ wakĩo kĩu gĩtirĩ ngai thĩinĩ wakĩo kiugo gĩtaga hustlers nĩwanyita gĩtirĩ ngai thĩinĩ wakĩo tondũ gĩtirĩ na ũhoreri nĩ ũranyita gĩtirĩ na ũhoreri tondũ kĩrario onakĩo gĩtoka gĩakona atĩrĩ angĩkorwo bũrũri nĩ wagĩtuĩka wa hustler rĩ ithuĩ tũtirĩ hustler nĩ kũrĩ andũ angĩ matarĩtie moige ithuĩ tũtikoragwo twĩ hustlers cici yatukũ kwa hustlers nation cici cio maskini kũu ndĩnda kuga atĩ waingĩrire ũthamaki-inĩ ũkiuga nĩ wa hustler rĩu nĩcio itonga ikĩona tarĩ gũcitunya mwacitunya kĩ indo ciacio reke ngwĩre ũndũ ũmwe mũno akire na ũtonga wake na ũrĩa mũno nĩkũũkinyĩra no arute bũrũri ũyũ no aũthamia ũtware kũndũ kũngĩ na ndũrĩ ũndũ ũngĩmũũria tondũ nĩ kũrĩ na mbeca cia gwĩka atĩa indo cia bũrũri ũyũ nĩ kuma ciumĩte gũkũ igathiĩ kũndũ kũngĩ tondũ wa ũrĩa mũthamaki aingĩrire bũrũri ũyũ na ngũyũ rĩu bũrũri ndũikaire wega ndũrĩ kĩndũ nĩ ũranyita na tondũ ndũrĩ na mbeca anja yaguo no ĩyo andũ arĩa me bũrũri ũyũ maratũma bũrũri ũgĩe na indo rĩ Ruto nĩ arie nao macokie ũtonga bũrũri ũrĩkũ no njĩra ĩyo ĩngĩ ya kwendia bũrũri na kũhũthĩra hinya nĩgetha ũtunye mũndũ kĩndũ gĩake ĩyo nĩ mbara atangĩrĩkia ta rũngĩrwo nĩ ũgũtunywo mũgũnda waku ona ũrĩa wĩ wanyu we wĩrwo ũcio wanyu nĩ mũgũtunywo rĩ nĩ mũndũ ũkũraga webanga kwoguo gũthogothogo ya kwenda kũgarũrwo gwa thirikari rĩ nĩwe ũkũmĩrehe na bũrũri ũyũ reke ngwĩre harĩa tũrorete nĩ kĩrĩa weu atĩrĩrĩ ta rĩu thaa ici ũngĩũka ũnjĩre studio no gũkũ nyume rĩ ũgũkora ndahũrĩra arata akwa ĩrĩa atatũ thimũ ndĩmerire atĩrĩ andũ aya marauga atĩa reke ngwĩre nĩ kũhũrana tũkũhũrana bũrũri ũyũ rĩ no ũitĩke thakame tondũ wa gacĩra kau Ruto areciria no agerere ga gũcokia ũtonga wa bũrũri ũyũ kĩa hinya na njĩra ya kũinsaiti ndũrĩrĩ iria ingĩ ciuga gĩkũ gĩkoragwo kĩrĩgĩ ici nĩ ũranyita rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ngĩmenya mũgĩkũyũ na bici ciake ciothe na mbara atetigĩirie
ni unanyita tondu ruwe rigukitho kuthuria kaigana riu kiroria atiriri ciro ria wahigi ugukirira ha eke kwire undu umwe mundu undu gecirie ati mundu uyu gwitwo gacagua ena anja ya bururi uyu ena anja ya bururi uyu na kiria karehe no uiguano eke gitaukikire kuo giture eke muthini arekwo tu ature atiriri uguo niguo kuri mundu ucio ni amenya thamaki wake ni muthi ni muthiru no njira yakwo uhonokia iri o moko-ini ma iri o moko-ini iyo ime kana atuike impeached kiugo kia president kina kina aja rekei tucokie mundu uyu wira ni uranyita kana rekei tutige ku impeach mundu uyu koguo ni tareheragwo atiriri koguo kwa bururi-ri kuri o moko-ini ma kuri o moko-ini ma gukiria kwa bururi-ri kuri o moko-ini ma kuri o moko-ini maku tuure in conclusion ya maundu maya ri wewe unaona the best solution for the government and Gachagua and also William Ruto ni gani ni president arie asaidi na munini wake manyite na marioro eri mathii mamenye uria megucokia on board itonga cia bururi uriku tondu riu ni mundu enetagwo Gachagua wonekaga tari wahetirie bururi na meti uyu wari na kioneki kiari na Ruto agakimbaki koguo no korwo ni arumanire ri arumanaga ni undu wo ni turi twarwo irahiki ithui mwanyita ni korwo athira niki tondu ni urona tangiaria tondu ni urakienda ithi tue kingi basi tondu ni urenda ri ni ureciria we mwenyewe ni warie wega waku koguo ukongerera ki nguthi unjuge atiriri mundu ugwitwo Gachagua ri arumanire tondu ni arugagirira uria wari mbere ni uranyita koguo ri ndarakibatara guthi kuhera eriki uria urabatara guthi kuhera marabatara mathii mari eri nigetha uyu apologize on his behalf ni uranyita takuga atiriri nii ndiruto ri ni ndona ni ndahitiirie uhuru tondu no korwo uhuru nake ri nio mangikirwo metagwo ki metagwo dynasty yetagwo ki yetagwo uguo dynasty dynasty iyo nio magikimariria uru makiheria thonga wa bururi uriku koguo o weri manyitane na munini wake o marumanire nake mathii makore andu ariku koguo anja ya bururi uyu ri ni Ruto na Gachagua kunyitana ni uranyita na guthi gwetha mundu ucio wina anja ya bururi na niwe gitonga kia bururi uriku nigetha bururi ugie na muthamaki na gitonga tondu kiria gutari bururi uyu ri ni gito bururi undu wina gitonga bururi uyu wina muthamaki na muthini gitonga gikehe gitonga ni dynasty ni wanyita andu acio na nio gikundi kia uhuru ni wanyita na andu angi atongu a bururi uyu acio nio matari bururi uyu na nikio kwina wendia wa iwanja cia ndege na maundu mangi maingi megwikwo ni mundu utari muge ni uranyita riu ri ndiukaga ni wagia na anja hatari uguo ri hatari uguo ri hatari Gachagua na hatari kunyitana gwa Gachagua na Ruto na itonga ri bururi nduri mwene ona inyui ngimwira atiriri ambia gwiethera hari onawe ungika atia ungioya ni haku bururi aria giuthikia ikira ni mundu ni waingira bururi wa witeme witemere mbere ya bururi uyu ni thakame guitika hatiri undu ungi ke mwico biu he mwanake ureta koretwo morara ni umuiguite indi muiguite na ni ahurwo muno mbunge Bomas ni kiriki na arauga ni gutumwo ni goods maratumirwo mwanake uyu arageria kurwirira kana kuonia Kenyans leaders ni corrupt. What's your take on this? Ni amenya atiriri ihinda riri tiri uri ri akuga we niwe ni ugukwira hau tondu uraririri u riu tuta gukiga uhuri andu othe magituike ni kora kurehe anja iriku we niwe Jesu hau ni ugukwira ni uranyita tondu kuu ni gukiga atiriri no ukenagirira ugi uyu tio njira ona nä ngamakiga niä ndä kä rä må hunje ä rä a ä ra ndå cokerera inga kinya niä mwene njuge nä kumå cokere ndå ngä å kä ra å guo thiä wä rä te andå othe nä korapte arabu tondå matuä ka korapte tuä ke atä a we tå kå ä atä a wewe mwenyewe
we murahe rori tukuwe ya tewe mwenyewe kukwoni na jireki ni kugatereni nita uguroni ya ni Gen Z Steve zeti kuwe na Gen Z ya ori yo kari ilo gire kururi uro ito matiraki ya libyo kukuru yone yone nangu jiro yoye mwe otikate no kugena to to ketuge neta mudamaki wa mudebo sio na juge te nyo ni kikikikiri ya ni Gen Z ekorode ni naaja kodo process hiyo magere tatiyo ya gire ya gire ide kukatereni ito tureda kuihane ya nyo wa 2024 tono tuonete ona nona ito 2027 wanyita mtodo wona nona na negeta mwete kine toku ihane ya kei turu temo za maki vitore ya toku wata kuikiria kete kereko mara gie mehari ya tene maredo ni maketa no tigoka kwa pia kuikia maiga huko na kora na ke mungu etoro umekora mwesho kwa mkune kero wa na igie madhie bere la ini huko nikita kugatele hidare thili ole akua liyokuwa hidare nere ya weta dhayo na nida aliyohoro wa dhayo dinariyohoro wa kedo keke mudo kwenda dhayo li ni muda makia dhayo wa afro liyoko amenye kuwage na opposition ina opposition ya koro wale mwikwe mwikwe ya ukoro wa njita nite nige dharakire ito siya na sitoke ligi na shesira amenyo na shesira niku kinyirona na iku urone muda makia na shesira njita ne nina njita na daku ila president kiri ya tali nigitoka tali na kyo no mudhenye na ake muda makia lina kuwa yes no dali noto dali noto ka madam because of time tunataka utupe parting shot yako utuambie maneno yako ya mwisho and mostly to Kenyans tukiondoka mambo ni ma mimi nitasema ni mawili ama nikitaja ujihesabie amani yani Kenya iko mikononi mwako kwa kiyo kidogo Kenya iko mikononi mwa Mkenya ye mwenyewe aseme sinazaraita hapa stima Kenya iko mikononi mwa wa Kenya Kenya iko mikononi mwa president unaelewa so you Kenyans mtu anaweza fikiria aone yani advice yangu ni kuwa let's side with deputy manake kwa sahihi hana lingine juni kama vita imemtoka padeo yote wakati wenu wa kuamuka kumshikilia ndio huu unaelewa vizuri naye president ajue ni wakati wake wa kukaa chini angalie ni mambo gani na gani inaweza tendeka ndio hata yeye mwenyewe azuri azuie na hohema udumo theri thayo ni wabata mwenye na ni hindi ya mudu kuwetha njira ya thayo na uthingate muthamaki ario na ihinda ria gwetha thayo wa bururi munini wa bururi nake ndari na undu ungi wake atigitie tondu ni guthinikania arathinikania na mundu guthinikanio ri ahurwo ta mutumia ni muthuri ute mugi urahura mutumia na mutumia ungi muhura na njira itari ya ugi ekuma haria njana na ekoria ndeto cia mucii uriku koguo president nake ni amenye mutumia ndahuragwo na njira ni ari undu atagirwo kuhurwo umucokie oro haha na ona kana ni ore we mwenyewe eri saini ore tondu mutumia no ime nyumba ore ona ate muingate ona uria gwikwo onora amukinyire mucokie oro tondu ningi mbara ni kugia nene muno andu mareherwo mundu matekwirigiriire maigirwo ha wa mbere Mount Kenya utiagirirwo kuma mundu ungi wagitwi kuma mundu ungi koguo toka twareherwo mundu ugwitwo ii kindi gitoguo marauga nyiri ndigitikira na marimuhagiria haria na ndariikurukaga kuria miri tondu no marimuikagiria ki mahiga koguo na njira njuge atiriri gutikiri na aja aja njega ri ni mundu wothe arugame ithenya-ini riake president arore maundu na warie nigetha ahonokie bururi na inyue Kenyans hindi yanyu ya kwaria ni yakinya tondu na kanua ka Mukenya kari na hinya warĩrie ũndũ ũrĩa ũrona no ũrehe thogothogo nene na ũthũkie maũndũ maingĩ. Asante. Yes, Kenya, ayo ni maneno ya
the president, El Presidente wa the Acorino in the country. Yes, na hayo ndio maneno yake, umeasikia mwenyewe, unambiwa answer ni reconciliation ya President William Ruto na Rigathi Gachagua, na kukue na amani nchini Kenya. That's all we can say for now. Tutakuja when we have enough time, because as we are speaking right now, kuna mambo mbili tatu inaendelea, kwa sababu we are hearing about a press where the DP might resign today evening. So we wanna see what is happening. Tutakuwa tukiendelea kuwapasha from every corner of the country that you're watching us, and even from every corner of the world. Yes, mimi niite FK Mwanda. Kwako. Harukariano kuhutia like and subscribe button. Get ahead to share the Twekera video to get notified. For now, bye bye.